Thengi muno muno gwa QTV na tabarira kwa gwatheruka ni ndoka ngetwo Mwangwa muno kuna ndakorwo ginegererio muno ni Muiruri John Mo ni akorwo akirera na ni ndagiuka tuthie na mbere na kurungacia bururi tondu ngwiraga muthenya wa Friday kana wa gatano kana wetano kuringana na kuria urereirwo umuthi ni tukorwo tukirora maundu maria maraneka bururi-ini no na makorwo makihutia muturira waku wa o muthenya na mundu na tabarira no tukorwo twina muteti na muri biashara kuma kuria mwana wa Rwaka etagwo Willy Kamau na ni agiukite no mbere ya ndimuhete kanya kugeithia nguririkania guku gwa QTV no turanduzika na uria tureka ni kuoya thimu yaku ugathie kwa message ukandika QTV ugacoka utuma kiugo kiu 4454 maita maingi tondu ukorwo ukihota tondu gaturu kohora turakorwo tuikunengeria ciringi 1500 na yo weekend hena kimajika kia besha turakorwo tuikunengereria na ngaikuria uthii na mbere utuma message yo niguo ukorwo ukigacira kimuhuko na haha tukorwo tukimenya maundu maria makoretwo magituhutia kimutundire kumana na uteti uria ukoretwo ugithina na mbere guku bururi-ini. Bwana Willy, yes ndekanya mundu wa nyumba turiganite ta wiki imwe thiru niguo twirigaine mwana wa Rwaka ri na Kiambu kuhana atia mwana wa Rwaka gutire na thina no Kiambu kwina thina tondu gavana wa Ititi ni arerirwo ndagakinye ofisi na ni turenda definerwo ofisi ni kuga atia tondu we areciria atiriri githungu nikimucengaga hari tondu areciria ofisi ri ofisi ni guthie itha Kiambu kana Thika no ni tukwenderwo atiriri ofisi ni capacity iria mundu ekaga atia teru tondu president ye Jamaica ri ofisi ya presidency ena yoko Jamaica state house ni kuria thia gwika atia guikara no ofisi no kwi ni president koguo ri bona Waititi ni ekwenda eretherwo oratha Waititu sore ni ekwenda eretherwo the meaning ya office na ona akiohwo ni ndirauga Waititu ngiro ni erohwo na tondu ni ekwendwo ho ndakohwe ika ona ma MCA maya mothe mararire mbeca cia Kasuba maciasi maya make mothe marari namo ocio othe mararire mbeca icio na mbeca ingi nyingi cikiritwo kuratuika riu ni ciranjia kumira othe makorwo magikwo atia makihurwo thiini na gicoke igoti-ini nigetha definerwo meaning ya ritwa office office ti handu office ni capacity eni ndio sira uria uraria Waititu akoretwo gitwarwo igoti-ini ni governor kuria Samburu na niguo uracoka kuhinya nginya Waititu niguo riu murenda madam ucio watire ciro cio ni turakenera hanini niguo ni njoki kana reto ati njoki ni ngurikana ito riu ni nguririkana mutumia wa bata muno murenda andikire Waititu handu hega na Gikuyu ndu ni Mwikuyu ni ekwenda andikirwo na Gikuyu ro atiriri Waititu office ni kuga atiriri ni wira uria urutaga ora to muhaka uthie office kundu no urute mawira mothe ma gavana wi gwaku mucie kana wi hoteli office ti handu na tondu riu thutha-ini uyu agite micii mingi muno ene teta toguo riu ku koguo no rutire kona agiru no gukwa hurukite kuu riu ku ni ahurukire riu ni nona igoti riria rekiritwo ria power ya office ya governor ni orambire ararutwo na judge ucio ni atuire uria kwagirire tondu ki watho ni kiuga atiriri agikorwo wina case kana ni uthititwo ati ni wiki ni hena case ya ungumania kana wina maundu me igoti-ini wikite office-ini iria wacagurirwo ni andu no agirirwo gukorwo ugi step aside ngina case iyo geka atia igathira na office ni agirirwo gukorwo i vacant na nyoro justified gukorwo akiruta wira uria araruta tondu office ni agirirwo gukorwo i vacant wira wa Kiambu no muhaka uthie na mbere with or without Waititu tondu riri ndito ici tutigwaria muno tondu ndiri wa Kiambu na ndimenya gotatu wa Kiambu muno niguo no MCA maria marire mbeca cia Kasuba ri ni makurutithania wira wega na Nyoro riu ri andu aya mahana ciembu macenjagia rangi kuringana na kiria mahutia riu mahutitie rangi wa Nyoro mahana Nyoro riu marahutitie Waititu marahanaga Waititu riu tondu Waititu ndari ho ri matingihana Waititu riu mahutitie Nyoro makahana Nyoro Kinoti ri na Haji ri na Auditor General ni magu ni kurora kuria Kasuba mbeca icio ciathiaga ni makiagira mihuko ria cikagira ni makiagirirwo ni na Waititu ge kuria ciaumaga ni it is
very important. Kũrĩa ciumaga na mĩhuko ya mũũ Kenya gũtirĩ mbeca kĩathondekire tiguo. Hatirĩ mbeca tũreheire ciake kuma kũrĩ Dandora kana kũrĩ akĩrĩ Ndasa. Nĩ mbeca citũ cia andũ akĩa. Koguo tũrenda kũmenya kũrĩa ciathire, kũrĩa ciumire. Nĩ kũrĩa ciathire. Ĩni na no menya hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe ũrarĩ mũrevi hĩndĩ ĩyo mbeca icio iraheanagwo rĩ, no ũrarĩ mũndũ advantaged Kiambu. Ona andũ maranjirie kũnyua mataranyuaga nĩgetha maheo 300 o mũthenya. Tondũ we wakiona ndĩcũmba rĩ, ndirona matatũ rĩ, ndianjie kũnyua na niĩ heo wĩra. Tondũ matũgũtaga bara, matũgũta haha rĩ, magatũgũta handũ ta mita ta 10 na wiki ta ĩmwe. Magacoka wiki ĩmwe yathira rĩ, magacoka thutha, magatũgũta harĩa merekete atĩa. Tondũ it was a milking machine. Yani nĩ mbeca ciakĩte atĩa. Korwo nĩ endaga gũteithia andũ aitũ rĩ, angĩamanjirie projects. Tarĩu nĩ ũronire kũrĩa Kitui gavana wa kũu Oyo Charity Ngilu. Ni ronire irakiheana nĩ iyakanĩla nĩ iyo akiheana nguo cia macibu marĩ ciekaga na nini yao ira bathondekera kũu na nini yao na no ikwĩre atĩrĩrĩ ũcio tiguo wĩra wa mũico gavana wa Charity ekuheo nĩ thirikari tondũ nĩ approve rĩu indo ciothe cirĩbataraga uniform kana gũthondekwo cia thirikari wĩra ũcio wothe ũrĩtwaragwo gwa Charity. Tagira atĩrĩrĩ tukirora wira wa magavana ni kuria aya ni guku tumite Mount Kenya makominya mitwe ni kuria mendaga tutura na thina biu kana ni kuria kiratu makoneke magavana acio atatu aika baineri kamerecirie gukira magavana matwathurira muno witu niguo tondu kwa wakibutha ri mukiri ni maragithondeka juice iria na juice mathibitarĩ the best rĩu thaa ici Mwangi ũngĩigua no arwara niĩ thiĩ gwa Kibutha nĩ gũcurukĩrwo wega mũthuri ũcio nĩ improved living standards cia andũ ake nĩona andũ arĩa maikara na Gĩbakĩ arĩa matuĩkire magavana ta mararuta wĩra na njĩra njega mũno. Of course we are product of mentorship or lack of it. Andũ aya arĩ umenye marĩ advisors a Gĩbakĩ nĩ maikarire na Gĩbakĩ na nĩ monire Gĩbakĩ wĩra ũrĩa arutire na niĩ nĩ njugaga thirikari ĩno ĩkuo thaa ici ĩrarĩra mĩaka 10 ya Gĩbakĩ koguo mũthuri ũcio nĩ onanirie wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo na hĩndĩ ĩyo nĩguo tuonire haiya bara no ciakwo Kenya citarĩ cionekana. Andũ acio Gĩbakĩ arĩ na Alfred Mutua spokesman person wa thirikari so arĩ mwaria wake Ngiru onako akire mwana uri munarutanĩtie wĩra na Gĩbakĩ nĩguo na Kibutha kibona arĩ hakuhĩ mũno na Gĩbakĩ nĩguo andũ acio wĩra ũrĩa maruta nĩ roneka manyitanĩte kwanja makaiga political ambitions aside makauga atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũrĩa kamba tũkoragwo na kaunti cigana ithatu nĩ tũnyitane to improve living standards cia andũ aya aitũ tondũ tũtũrĩte ta marginalized wanyita Kalonzo atũrĩte kũu gũtirĩ kĩndũ angĩonania arĩa kĩra ikamba rĩao no njera tuakire na kũu njera tondũ wonire andũ no mekire atĩa no ũngĩrora andũ aya manyitanĩte ma improve living standards cia andũ arĩkũ na korwo no twĩcirie wega the next leadership kana atongoria arĩa mekwendwo matongorie bũrũri ũyũ matware haha mbere nĩ tũkwenda twanjie gwĩciria atongoria acio ikamba baine ni ndire ha kumekira kura kumahoera kura no for the sake of our lives to hatari na ukabira no menya ukabira ni runie ndingiria o mtu yetu imeonyeshana ni shida na ni gote ni utwejie gwiciria atiriri andu aya kamba-ini ri niki moyo tutoi na twejie gwiciria uhoro wa ta leaders a Kenya tondu they have been proven na aria ma atoruga itu agikoyo ri na ona maronekana gutire kindu marekira andu aitu thini tungina na nikio tutinda tukiuga hatiriri haha urimu ri ni gutinda ugika undu umwe maita meri matatu uki expect results different riu urimu ri moving forward ri ni guikia kura uria tuikagia ukabira twiciritie maica maitu ni meku improve tutigite andu maroneka no marute wira ati undu wa ukabira ati nigetha utugage mtu yetu Mwangire ni rocine ngiuka nyonire andu aria marafutwo thaa ici ni makambuni ni manjitie gutuika laid over tondu akambuni riu ni manjie kundi gutire na mbeca gutire na biacara ni tumirire miaka iri mithiru tukumira twari na hopes citu muno ciari iguru muno umuthe andu marafutwo ni kiwira jeshi Central Kenya ri tondu ku andu mareita muno ri mareita ni irerega gwitwo mugiki na ni merega gwitwo mugiki juzi hindi ria wetana ke mugiki ri wauga atia this is a threat ni tunine ni generation flani yani uri tukiaria uhoro wigie andu gufutwo wira kwina makambuni maigana na makigite ni makoro magifuta andu wira niguo na mwethite nginya igakinyia 500 ma niguo andira makoro makinu tajira atiriri turarira kwi andu matari wira niguo mandikwo niguo na regi na mafuto niguo Kenya turorete ha
Riu uguo nugukwira atiriri andu aria marauga gutire mawira ri methe mawira ri kana mandikwo mawira ri manjie gwiciria undu ungi tondu kuria mareciria no mandikwo ri andu ni manjie gucokio na micii ni tukwenda tuyuria atiriri what are we not doing right as a country ni ha turatera ikinya na giko ni ugaga atiriri guthua ndongoria ndikinyagira nyeki wira urutagwo ni ndi muikia wa kura ri jikagiria mundu kura ndina hopes ati ni eko improve muturire wakwa koguo twambe twitikire hari iguru thina wanjitie hau tondu gutire mundu ureciria uhoro wa mundu wikuria thi tondu riu hindi ria twanjirie gutwika ati kambuni icio ciothe nyonire bengi riu ni irabuta andu betting companies icio nacio ndirona ci process cina mweri na kwatwika cia heo license macokio wira meguslice na mbeo ya andu aria marutaga wira kuu nginya na tanuthu uri kiuria kiu urajuria turorete ku ta bururi ri ni ku turorete ta bururi mwangi tareke ngurie tiriri muthenya wa kana ri wiki urahitukire wiki ino ri ira muthenya wa ira ri ndari kuria mwana wa Nyeri mwana wa Dedan Kimathi University tondu ndari kiri tokoro twari horo wa kuria kwa Ngiru Kiti ati ena kiganda gia guthondeka uniforms Makueni ni mathondeka juice na iria na maundu mangi na kukuria mwana wa Nyeri Dedan Kimathi University ri ngicera thukuru na ndirari tira kwa ria keri mena research lab ya kahua ati kumenya riri kahua ni ataka ikurio wega niguo karute grade ya iguru niguo murimi one mbeca nyingi na matiratigira hau ati murimi kana kuria tutuga kahua ithui kuria muno katwatwara kuria thini wa factory kana utazitha society kahua kuga konyorwo ri twagatikira magakenderio mira cengi magathi gukonyora wira ucio ukeherio andu kuria riu kuria Dedan Kimathi ni mare kahua kao na ni mare processor kahua kao ni twitaga value addition magathia ringi maka roast maka grind na maka package kahua kao niguo uri ukwenda guthii guthondeka father agure kahana uguo riu final product irauma ku final product kahua gaguthii kunyua getego Dedan Kimathi premium universal premium coffee kahua kena cama muno na hau no gwenda wirio njira atiriri Mount Kenya region county icio ciothe iria nyingi cia kahua niguo no ona thirikari ya Nyeri ndigwiciria ni uwi ati Dedan Kimathi ni marapaki kahua kao niguo na matirathamia ugi ucio kuma Dedan Kimathi University mautware thini wa ithe iria ciko cia kahua ati niguo murimi atwara ri ni matuga kahua ni gathi thini wa society ni ma package na ni mathondeka riu mawira ma andu marafutwo gukuri tutire ati tu mwana irofitwa coka kure mashinani niguo tondu kwina tondu meni de saida kamuno na package kahua renda tukirie mbona iri no tutana kini ngora ujira tiriri Mount Kenya region no tongoria wa akioneki kia kahuma gakuru kiu ni tutura tutigatiga kwaria uhoro wa kioneki kia muthuri ucio na njira muno tukigweta uhoro wa kahua ri tuna future kamwira tucokereirie ndere tumia ndore wega niguo future itu ri moko-ini maitu he muthuri nguhe rugano runini tutanaikiria kigi kinyita kihuruta gikumbiria ngundini gikora muthuri wari mugi muno gikimuria atiriri haha ndina kihuruta kimuoyo kana ni gikuo muthuri ucio muge kimwira atiriri we nowe uwi kana kimuoyo kana ni gikuo tondu kikienda kiuga kimuoyo ri giki atia kihihinye kihuru gikue nigetha kimurie kihuruta ni gigokue na kiuga ni gikuo ri muthuri akorwo ni agwa arekererie kihuruta giki atia kiumbuke riu future itu ya Mount Kenya kirenderenda gukwira ri moko-ini maitu ni ida tuhihinye turage kana turekererie giki atia kiumbuke future ya Mount Kenya moko-ini maitu mbona rike kata tukiria tucokeria ni tukwaria icio cia kahua hanini korwo tukimenya atiriri tukinegena andu ni marafutwo ira ri twina options niguo twina maundu mangi tungika twandike andu njoke ara options cikuo nyingi muno thengio kata tukiria mwiroreri reke twambe tuikirie turathi na mbere kwaria maundu mara mahaneka bururi-ini na uria marakorwo makihutia muturire waku wa o muthenya na twenda mwana twina Bwana Willy Kamau na muthatina mori biacara kuma kuria mwena wa Rock reke twambe tuikirie tugucokereria